Kameme TV. Meroreri wa television ya Kameme TV na ndakugeithia hwaini wa muthenya wa umuthi na ni mwihoko wakwa ati muthenya waku ni watinda wega muno makiria riri twetereire thiguku ya kurugia mwaka kuma mwaka wa 2020 nginyagia 2021 na hwaini uria TV ya Kameme TV hamwe nawe mwiroreri turakungwira kiheo giki nyitete haha nigukorwo gikwira thiini wa mohoro maitu niki giki kiheo giki ni kia muthemba uriku na tuhetwo ni undu wake no ni ndeto njega iria irumireire unyitani wito ithue hamwe nawe barenda ya twambe tuingire thiini wa matemo ma mutamburuko wa mohoro nigetha umenye mamwe ma maria tukuhaririirie nie nje aigwa nguireirwo tondu na riu ndirarigwo nditumaga u tondu niwe ndirakihuthagira Muiretu umwe wa ukuru wa miaka 15 kuikia roi-ini mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu gukirikana atafaniria giko giki thutha wa kunegenio ni nyina ni undu wa kunywa njohi. Gutiri mundu ungigiria mundu kurugama tondu kurugama mundu arugamaga acagurwo ni wananchi. Uria wari gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu gutetera ikinya riake ria kuhuranira giturwa kia ugavana kaunti ya Nairobi akiuga we atherete ta baba. Thank you muno nitonda gutunyitirira guthina mbere na subscribe guthina mbere na follow social media citu. TV ya kuendete ya Kameme TV gutugwo ni mutambo wa YouTube ni undu wa kuwe mwiroreri witu. Na nyitanira na mwandiki witu wa Boy wa Njuguna agigutariria uria andu marathondeka thabuni makihuthira mai ma njogu kaunti-ini ya Narok. Chiko Njuguna niwe mwathiriri na njira ya ciiko ni na nie njitagwo Kuria wa Gichimu njira citu ciothe cia kwaraniria riu ni hingure nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe nawe. Rutukebadiria ni ati mwiruru wa Kameme TV mwiretu umwe uria na wa ukoro wa miaka 15 ni arutite muoyo na njira ya kwikia roi-ini mwena wa Gacege kuria Gatundu ya Rugongo gukirikana ati tafanetie giko giki na une thutha wa gukorwo magicongoirana na mami wao muciari kurerikana ati mwiretu uyu arakorirwo akirakara na une thutha wa kunegenio ni mami wao thutha wake kumuria gitumi giake kunywa njohi maya na mangi mahanikite thiini wa Kiambu na hamwe tuhaririirio ni mwandiki witu wa Njiro wa Foro. Rurumo-ini ya rũĩ rwa Gathubuku-ini itura-ini ria Gacege Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu niho Immaculate wa Njiro uria ni wa ukuru wa miaka 15 arerutire muoyo na njira ya kwikia rũĩ-ini rũrũ. Wanjiru na uria uri kirathi gia form 2 thukuru-ini wa iretu wa Kiriko kurerikana maracongoiranire na nyina ni undu wa kunegenio ukirikana ni anyuite njohi. Igwo twaikũrũkire na kũu Gĩthobotoro igwo twaigire nĩ tuona atari twaigana nĩ tuona atari atari igĩgĩthiĩ kũrorwo aragĩkorwo nĩ ciake rĩu ciake ambata nĩguo tũrakĩmenyire no ũkorwo akĩhikĩtie rũĩ Arathi aroya muti ahutia gikuara njira giki ni kindu kiritu ndiramwe no nginya tutige tuona niki o muti ucio arahuthira niguo aroire guoko akija ni guoko kwa mundu
Turaigua uru muno ni undu wa mwana ucio uguo atutigite tondu arari mwana mwega na ndarari nginya mwana wina bagabaga ndarari mwana muru ati angirwa ati ni mwana ururaga. Ciana ni ciuritio kwaga gutacukia makinya ma kwiruta muoyo riria githina kieyumiria makiurio magethaga mundu mangihingukira ngoro. Mushara wa mahia ndwini gikuo hatiri undu ungi no magirirwo ni mathike ona mona maundu maria mona ri makera Ngai haha ri tugarurire muturire nigetha tuthie na mbere na kioneki kiria twina kio. Nakuo itura-ini ria King'ero Gabete kaunti-ini ya Kiambu ukireta kieha thutha wa ndereba wa taxi gukorwo uragitwo ni mundu uramukomboretie amutware gwake mucii. Aikari makiuga mokiririo ni mbuna inegene magikuwa mwikuiro ni ngari arendaga kuiya indi mageria make mararinga ihiga. Kiria tuiguire tuko tuiguire tari andu marahurana na indo cikikurugucanio. Afu twacoka twaigua mundu aragamba tari kiria tari mburi nona ta mburi iking'eo guo gambaga twaigua mundu akigamba uguo. Riu twarigwo tona tukuigua tari ni ibaito agikorirwo ni mikora tondu inegene riu riuma rinene muno na andu ta mararua. Riu twathie kuria ri guku muthuri arakomaga ri niguo tukorire mwiri eigite ki awithite babu na agathie na akora. Riu maabitha borithi ni mambikite birigiceni ya gwethana na mwikuirwo uthuthuria wa giko giki kia unyamu githiaga na mbere. UCPD wa Gabete akiuga mwikuirwo ucio ndaraikarite ihinda iraya nyumba-ini iyo na iria aratabanirie giko giki. Hatukupata mtu, tulipata mwili ya mwanaume na mwenye nyumba hatukumpata. Tukapata gari pia pale nje. So tumeanza uchunguzi. Tunataka tupate yule mtu alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba sababu tumeambiwa amekaa hapo kama miezi 3 iliyopita. Girifotera Kameme TV ritora ni Wanjiru wa Foro. Riboti cia kieha hau tugithie na mbere muroreri ni ati ceceni ya Kameme TV riu ni amukirite kiheo kia mwanya kuma kuri arugamiriria mutambo wa YouTube na o ne thutha wa gukinyaniria arumiriri makiria ma 200,000 roi thiini wa rurenda rwa YouTube. Undu uyu ninge ni ukoretwo ukihotithio gukinyaniria ni undu wa wirutiri munene wa eroreri a ceceni ino wendete ya Kameme TV na ni njira ya gikeno guku arugamiriria ceceni ino na makionania wirutiri munene hari gukinyaniria na kwambatiria ikiro thiini wa ibindi citiganite cia Kameme TV. Juma Kariuki ni mwandiki witu na riboti ino. Ni kiheo kiria ceceni ya Kameme TV yamukirite kuma kuri kambuni ya mutambo wa YouTube, kiheo kiria kinanagio ta silver plate button na kiria kiheagwo kambuni kana andu kiumbe aria mitambo yao ya YouTube ikinyitie andu makiria ma arumiriri 100,000. Kameme TV yamukirite kiheo giki thutha gukinyia arumiriri makiria ma 200,000, kiheo kiria kiamukiritwo na gikeno kinene ni amemerekia na aruti wira a ceceni ino. Ucio ndio tumite tukorwo tukiamukira kiheo kuma kuri YouTube, kiheo kiria twamukirite ni undu wa gukinyia andu 100,000 na tuathi na mbere na kumucokeria ngatho ni tondu we mwiroreri wa Kameme TV ni utwendete makiria na ugakorwo ukiingira haria mwena wa YouTube ugasubscribe na ugatuhotithia gukorwo tugikinyia andu makiria ya 100,000 thiini wa YouTube subscribers. Joel Muinde ni murugamiriri wa umemerekia wa nenda cio kinyaniria kambuni ya Mediamax iria niyo nyene ceceni ya Kameme TV na haha agacokeria ngatho anyiti itemi othe aria manyitite itemi gutigirira ceceni ino ni yahota gukura na njira nene undu uria umihotithitie kwamukira ngerenwa ino. We are very proud to have received this silver plate award from YouTube after having achieved 200,000 subscribers. This is a positive affirmation and feedback from our online audience that the content that we are creating every day, day in, day out, resonates with them and improves their lives. Soon, I think we're going to be celebrating 1 million subscribers because we shall keep churning out the same type of content for online audience. We're very grateful and we are happy. Andiki a mohoro o undu umwe na arugamiriri a ceceni ino magikenerera uhotani uyu na kwirahira ibindi njega makiria na mohoro makinyaniru.
thengi muno ni tondu gutunyitirira guthina mbere na subscribe guthina mbere na follow social media cito Kameme TV on Kameme TV Kenya on Facebook, Kameme TV mwena wa YouTube @Kameme TV mwena wa Twitter na tugagucokeria ngatho ni undu wa nginya ona mwena wa Instagram Kameme TV_Kenya. Kwirahira gwa Kameme TV gukinyia arumiriri aya rurenda-ini rwao rwa YouTube ruhotithitie ni wirutiri munene wa eroreri na arumiriri oma a ceceni ino nenda-ini. Kiheo giki turerahira hamwe na edi a ceceni ino ya Kameme TV na tugakuria na gitio angikorwo nduturumirire thiini wa YouTube woe ndagika ciaku nini na urumirire makinya maya. Igira mwena wa Google andika YouTube ucoke uhihinye search. Warikia kuingira mwena wa YouTube andika Kameme TV, hihinya search na ni ukuona handu handikitwo subscribe, hihinya ucoke wambie gukenera video citu. Kuma gwa Kameme TV tukauga ni ngatho kuri we o tukiharagiriria gukinyukithania hamwe na kumatia ndugu itu ona makiria. Hadini ha Kameme TV chitagwo Juma wa Kariuki. Netojaga thegio ni gutunyitirira thiini wa rurenda rwa YouTube. Uria wari gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu riu ni eteteire ikinya riake ria kwiyumiria na kuhuranira giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Nairobi. Ona thengia wa gukorwo ahagurirwo giturwa-ini o ta giki kuria kaunti-ini ya Kiambu akiuga ati ndari na mahitia o mothe anyitikanite namo na kuona cira wake nduri watuithanio. Riu Waititu augite ati aritio higo ino ndereti igie kana watho ni witikiritie mundu wanahagurwo kuma giturwa-ini ta giake gukorwo akirugama irathie na mbere na guceca. Mwandiki witu Mohoro Wagunya ari na riboti ino makiria. Thikũ ĩmwe thutha wa ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu baba yao gũcokia maratathi kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC na kwanĩrĩra itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Nairobi thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩharĩirio kũhanĩka mwaka ũkĩte. Ndereti ĩgiĩ kana Waititu nĩ abatie kũhĩtũkio kĩwatho kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kumana na gũkorwo ahagũrirwo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ yumĩrĩtie. Guku ataramu a kiwatho makihinyĩrĩria watho ndũmwĩtĩkĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe kĩa ũtongoria kwa ihinda rĩrĩ. Handũ-inĩ hake Waititu ahinyĩrĩirie ndarĩ mahĩtia o mothe anyitĩkanĩte namo na kũhagũrwo gwake kaunti-inĩ ya Kiambu kwarĩ gwa kĩũteti. Ũndũ ũmwe na gũkorwo cira ũrĩa andĩkithĩtie akĩregana na kũhagũrwo gwake ũrĩo igoti-inĩ rĩrĩ thitango iria imũgũmĩirio nacio itirĩ ciatuithanio. Tondu no ngĩkorwo na cira mũnene atia nũĩ kana cira ũcio we nĩ ũkaumĩra ũtarĩ guilty, no ũkorwo kauma we innocent wakegirio rugame ndiki na ndiki ugatuka innocent. Tariu toy wakwa na ndi macira makuigĩrĩrwo ri mundu oya ate kana aria magira mecira mauga nĩ mekunjoha ari toko matikaba uru kunjoha ugicoka uge gakorwo ndi guilty atia. Kuringana na seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Professor Kithure Kindiki na ũrĩa nĩ wakiri, gavana wothe ũhagũrĩtwo ndetĩkĩrĩtio kũhũranĩra gĩturwa kĩngĩ gĩothe kĩa ũtongoria bũrũri-inĩ o tiga rĩrĩa kũhagũrwo gwake kũngĩreganwo na kuona gũteanĩrio nĩ igoti. Kindiki akĩhũthĩra gĩcunjĩ kĩa 193 gĩa gatiba ya bũrũri kĩgiĩ mũndũ ũhĩtũkĩte kũhũranĩra ũgavana wa kaunti o yothe na kĩrĩa kiugĩte mũndũ o wothe ũnyitĩkanĩte na mahĩtia ma ũhũthĩri mũũru wa wabici kana kwagarara gĩcunjĩ kĩa 6 gĩa gatiba na kinyanĩirie ikĩro cia kũhũranĩra gĩturwa gĩothe bũrũri-inĩ. Nĩkĩo sheria yathondekirwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria mũndũ kũrũgama, tondũ kũrũgama mũndũ arũgamaga acagũrwo nĩ wananchi na gutikire mundu ungigiria wananchi ma exercise hinya wao wa gucagurana. Iyo ni katiba yugite uguo. Koguo ni ngwenda kwira andu othe macira makwa mari igoti-ini na no ndiragicira o tarume aria angi uria magikoragwo na macira magathio na mbere na gucira na gutire na thina. Ithue ni to focus maundu maitu thiini wa githurano. Mothe maya kenda Waititu athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria ndarĩ hĩndĩ ya gũcoka na thutha harĩ kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa ũgavana wa kaunti ya Nairobi, akĩhinyĩrĩria kĩoneki gĩake harĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno nĩ kĩnene. Gũkweranĩire kũrutithania wĩra na atongoria othe a kaunti ĩno agĩtuĩka nĩ agũthurwo ũndũ ũmwe na arutithania wĩra na rũhonge rwa NMS. Gũkũ niĩ ndirĩ mũgeni, gutire kona one mwe itoe, gutire andu na hamwe itoe andu mangienda guteithika atia na andu wa mbere no maririkane ati nie ni ndugama na mwananchi uria uthurite na ngarugama na mahitaji ma andu
na nguthio na mbere kuruta wira uguo. Wagwetererwo riu ni kana Waititu ni akuhituka uthurimi wa honge cia DCI na EACC mbere ya hitukitio ni kamiti ya IEBC kuranira giturwa giki, kana kioneki giki kia Waititu gigutharario ni honge icio na mbere akinyite githurano-ini. Ngiribotera Kameme TV, Jitago Mohoro, Wagunya. Haya, baba yao Era Kameme TV no toro thie na mbere na gutoromerera kuria gwitu gwa Facebook, Twitter, rodomwe na gwa 21182 twambete ikirio ro hanini ndacokereria tuthie duka-ini tugathukume. My name is Penina. I got a message about this food relief, and I do really appreciate for the situation of the pandemic we are living. They have come now to share with us this food relief. So I have a business, but it's not really doing that well, that much. We are really trying. We are getting actually so little. As I'm departing, I want to really appreciate, as a deaf community member in Kibera, thank you so much for all these things you have given to us. Unaona njaa, ninatikia njaa, leo nitatiba. Leo nitakula. Atandi. Ninataitiwa chakula, nende ngakule. Kodego. Nimuvea muno. Nondo akonewe leo. Nimuvea. Atandi. Komesha corona na Petans. Petans Kenya Driving School tunaendelea kuzingatia sheria na mawaidha yaliyotolewa na Wizara ya Afya ili kukumbana na janga la corona. Kuwakinga wanafunzi na walimu wetu zaidi, tunanyunyizia dawa magari tunayotumia kwa mafunzo. Magari yetu ni bora na ya kifahari, na pindi unapohitimu, unapokea kibali aina ya Smart Card Driving License. Jisajili leo, upate ofa ya 25%. Tupigie simu 0721 328383. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Petans Kenya, shule ya Wakenya. Kumario warekeratha, tukarora kirenyaga, tugathatha ya nyene, ni undu wa gutuhe muthenya mweru. Tukaunanira njung'wa na atongoria, tukarunga ndeto cararuku iria hiuhitie ciande bururi-ini. Rirauga Dynasty na Hasara ri ni kuga ithue na aria nario imeretana iteka tugakurehera arigitani allergy ni mwiri waku ikirwa na indo ingi onjoria undu uria wa bata muturire-ini na mwena-ini wigie gwibanga na kigina gia ukuru-ini ni kwanjiriria thaa ici na kiria kinini urona andu agutuhe mwihoko muthuri mwega na mutumia mwega hakiri-ini ciaku na atarani magatuhe njanjo ya muturire. Tha ni wa Kristo na Jesu augire ati ni I will build my church. Na tukeinekiriria kiumia muthe wa gatano tukagwa kiharo tukevarita in style ayetonde suga mami mukawa kiari oya tuogotika murata watu kwehitha tucemanie rikiratha o mwambiririo nginyagia wa gatano kuma riũa rikiratha o nginya ria hiũhia ciande no riria rimwe takanua maina kihumo mucera wa mbare ya mutai itwa gicua kiriu Kikuma county ya Nyandarua na no tugutonga in Jesus name. Rere wa Kameme TV ndakunyitogania ro ringi na ni ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ thiini wa mutaratara witu wa mutamburuko wa mohoro rere turainĩkĩrĩria mweri wa Dithemba ro ũndũ ũmwe na mwaka wa 2020. Tũgĩthiĩ na mbere
nĩ atĩ gĩkundi kĩmwe kĩa arutwo na nĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok rĩu nĩ mokĩte hamwe na gũkorwo magĩthundũra thabuni wa mwanya mũno na ũrĩa rĩu makoretwo magĩthondeka makĩhũthĩra mai ma njogu na marĩa marogotaga thĩinĩ wa rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara, na atongoria a gĩkundi kĩu maugĩte atĩ njogu irĩaga mahuti marĩa mathondekaga ndawa cia mĩtĩ, na rĩu makĩũria thirikari gũkorwo ĩkĩmahũra njeki na nĩguo mahote gũthondeka thabuni ũcio kwa wĩingĩ. Wambui wa Njũgũna arĩ na riboti ĩno. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ na amemba 20 kuma kaunti-inĩ ya Narok hakuhĩ na rũriĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara, na mokire hamwe thutha wa thukuru kũhingwo kumana na mũrimũ wa COVID-19, na nĩrĩo macokanĩrĩirie meciria na gwetha ũndũ ũrĩa mangĩka ithenya-inĩ rĩa gũikara ũguo. Thutha wa gwĩka ũthuthuria na gwetha motaro kuma kũrĩ andũ ngũrani, nĩrĩo magĩire na rĩciria rĩa gũthondeka thabuni makĩhũthĩra mai ma njogu, na kũringana nao mokĩraga rũcinĩ kũrogota gĩko gĩkĩ, makiuga no gĩkorwo gĩtarĩ na kĩene no kũrĩo nĩ ũndũ ũrĩ na umithio mũnene. The elephant dung is something that is locally available, like within our area, since you see that this is the jungle, this is Masai Mara, so most of the elephants are around, so we get it with ease. And the most of the time that we collect it is during the day because it's much safer. The elephants are not there during the day. Vivian Sumoi nĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ na no mũrutwo thukuru-inĩ wa Mount Kenya, agĩtarĩria maumĩrĩra ma thabuni ũyũ makoretwo marĩ na umithio na makĩria kũrĩ arĩa makoretwo makĩũhũthĩra, makiuga ona nĩ makoretwo makĩũtukania na mĩthemba ya indo irĩ na mũrukĩ mwega wa kũgucĩrĩria ahũthĩri. Alafu pana mafuta inayoongezwa coconut oil, vitu kama olive oil na manukato ambayo zote zinamixiwa, zinachanganywa kwa formula fulani alafu inaleta soap. Vivian augĩte gĩtũmi gĩa kũhũthĩra gĩko kĩa njogu nĩ gũkorwo nyamũ icio irĩaga mĩthemba ya mahuti marĩa merĩkanaga gũkorwo arĩ ndawa cia mĩtĩ, akiuga nĩ mahotete gũkũrana umithio wamo kũhĩtũkĩra thabuni. Rĩu akiuga thutha wa kũrogota gĩko kĩu macokaga gũtwarwo kĩganda-inĩ na gũthondeka mathabuni mĩthemba ĩtiganĩte. They are perfect for the soap, so once someone uses that soap maybe to wash their face, to wash their body, it helps in removing spots, it helps in making it soft. So that is the reason as to why we chose the elephant dung, because it eats a variety. Andũ arĩa mombĩte gĩkundi gĩkĩ maugĩte kĩrĩa matigarĩtie no kũhĩtũkĩrio nĩ rũhonge rwa KEBS, rĩu makĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmahũra njeki nĩguo ona mahote gũthondeka thabuni kwa wũingĩ. We only make a few depending on the demand, and also for samples, maybe for you, if you come along we show you what we have, and if maybe someone needs it. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Aya, thengi Wambui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa ũthundũri ũcio mwega kũrĩ arutwo acio. Bũrũri rĩu no ũthiĩte na mbere na kwandĩkithia namba ya andũ arĩa maranyitwo nĩ homa ya COVID-19 mũthenya wa mũthĩ. Arwaru arĩa makoretwo mahĩtũkĩtio gũkorwo na mũrimũ ũyũ nĩ arwaru 147, na ũũ nĩ thutha wa ithimi 343 rungu rwa mathaa 24 mahĩtũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa othe mathimitwo rungu rwa mathaa 23 ndakwĩra nĩ makĩria ma 3,000, ithabu rĩa hamwe rĩa arwaru makĩria ma 96 arĩa manyitĩkanĩte na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Arĩa makuĩte mũthenya wa ũmũthĩ no mũndũ ũmwe ũhurũkĩte, ithabu rĩa hamwe 1,665, arĩa mahonete arĩ 138 kwa kahinda ka mathaa 24 mahĩtũku. Nairobi noyo ĩtongoretie ũmũthĩ ĩkĩandĩkithia arwaru 47 yumĩtwo thutha nĩ Mombatha, Makueni na Naikuru cikarũmĩrĩra na mũtaratara ũcio.
Atuthiete wega muri wa Kameme TV na riu njitikiria ringi tucokererie kuria nduka-ini twethe mbeca cia thiguku ya mwaka mweru no ndugathie kuraya tondu ndirakorwo ngicokereria ihinda ritari kunene koguo ndukanyegenyure mutambo. Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a New Year. I wish all Kenyans Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year, Merry Christmas. Merry Christmas from Loto. And Happy New Year. Nilikuwa nimeenda kulala kidogo, sasa nikapigiwa simu nikaambiwa ndio mshindi. Sasa usingizi ikapotea. Nilikuwa niko njiani naenda Busia, nikaambiwa ya kwamba nimeshinda milioni 1. Mimi kuanzia leo nimebadilisha maisha. Hata kama ingewezekana ningebadilisha jina, lakini mimi ni mshindi wa 1.5. Merry Christmas, Happy New Year from Loto. NIBS Technical College. Githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. NIBS Technical College nitweteketie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nito investite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence inene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Goko NIBS Technical College tuikaine guthomithia githomo kigashiru ona kugashirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti nikio ithwe NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ini. Toikararie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ikeno giakwa ni kumenya no twaranite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambuko witũ wa mohoro. Tũgĩthiĩ na mbere, mwaka ũyũ wa 2020 nĩ mwaka ũkoretwo na moritũ maingĩ mũno makĩria kũrĩ biacara citiganĩte. Biacara cia mĩkawa, ũgendi nĩ imwe na ũgendi nĩ imwe cia iria cihutĩtio mũno makĩria, na mũthenya wa ũmũthĩ mwandĩki witũ wa Inaina wa Kĩarie kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ aranyitanĩra na mwambĩrĩria wa kambĩ ĩrĩa yũĩkaine ta Nice Digital City agĩtũtarĩria uria makoretwo kana uria maundu makoretwo macenjetie gĩbiacara mwaka-inĩ ũyũ wa kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19.
Kwambĩrĩria biacara na rĩngĩ gakorwo ĩgĩka wega nĩ thabarĩ mũndũ akĩoyaga na ũgagĩthiĩ ikinya gwa ikinya nĩguo ũngĩgagĩkinya harĩa ũgũkĩenda na rĩngĩ ũgĩkorwo ũgĩgĩthoma nginya gũthikĩrĩria ng'ano cia andũ arĩa angĩ makĩhotete gũgĩka maũndũ mega na magĩkorwo magĩkĩhota gũkĩgacĩra biacara-inĩ ciao. Na rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũragĩikara thĩ na mũriũ ũmwe wa biacara kaunti-inĩ ya Kirinyaga itũgĩkorwo tũgĩkĩmũmenya makĩria tumenye harĩa ambĩrĩirie na thabarĩ ũrĩa koretwo ĩhana nginya rĩu mwaka ũgĩrekeire gũgĩkorwo ũgĩgĩthirĩkĩra ũyũ wa 2020 na rĩngĩ kana ũguo mwaka ũcio ũrakĩrĩ na rĩngĩ mathĩna matiganĩte ma mũrimũ wa COVID-19 rĩngĩ ahutĩtio na njĩra ĩrĩkũ tũkĩambia na marĩtwa make na tũkĩmenya kũrĩa agĩciarĩirwo hihi na thabarĩ yake ĩkoretwo ĩhana atĩa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Gichimu Kombozi na nĩ niĩ director Nice Rice Millers na nĩ niĩ director wa kambuni ĩngĩ nayo ĩrĩa ĩtagwo Nice Digital Hotel tũkoragwo Mwea, Kirinyaga County, Embu, Nairobi Road. Nyumĩte hanene biacara niĩ ndambĩrĩirie na ciringi 2,500 na ndambĩrĩirie the last 32 years ago. Kũrĩa nyumĩte njiarĩirwo rĩ ndiekagĩra kĩratũ, ndarĩ mũhũri wa bunda kũrĩ bunda cia ciari akwa rĩrĩa ndakoragwo ngĩthoma na ũguo rĩ ndarerirwo na thĩna gũtirĩ kĩndũ ndaheirwo nĩ baba no kũgeria ngamenya ingĩruta biacara wega na ngoro ndĩ mwĩhokeku na ngorwo ndĩhaga mathirĩ no hote gũkorwo ngĩnengerwo mathirĩ nĩ suppliers na ndendia ngarĩha o hamwe rĩ ngakorwo itagwĩtigĩra marũni ma bengi nĩ ndĩ responsibility ngoragwo nayo. Niĩ njaragia thoko ya mũcere wa Mwea nĩguo ndige ndona bicũri nĩ yarĩo na njĩra nene na mũcere wa bicũri o bũrũri-inĩ handũ hothe mũcere ũcio gũtirĩ handũ ũtanahota gũkorwo ũkinyĩte. Responsibility ĩrĩa yakwa ĩkoragwo ĩrĩ nene rĩ nĩ gũthĩĩra arĩmi acio na ndamathĩĩra rĩ ngamarĩhia ciringi 3 itena mathĩĩra rĩ mũrĩmi rĩ wona mũcere waima mũgũnda rĩ nĩ ngoragwo na warehouse iria ikoragwo irĩ nene iria ndĩmaigagĩra na ndimarĩhagia. Ndamathĩĩra rĩ nĩ ngoragwo na warehouse ingĩ iria ikoragwo tarĩ local market nene ta thoko iria ingĩ ta Marigiti iria we wĩ mũgũri wa mũcere wa bicũri rĩ we wona wakinya waingĩra thĩinĩ wa horo ĩyo rĩ wona ũrĩa ũgũkora agĩcimairi na agĩtheka rĩ ũcio nĩ ũkũgũrĩra. Nĩ ngoragwo ndĩna responsibility nene tondũ ngoragwo njũĩ atĩrĩ mangĩaga gũthĩa rĩ mangĩaga kwendia matingĩthĩa. Mũrĩmi kuma tene na rĩu mũrĩmi nĩ akoretwo ateithĩkĩte na njĩra nene mũno tondũ rĩu mũcere wa bicũri kiro ĩmwe nĩ ciringi 130. Mũrĩmi mĩaka 5-7 ĩrarĩ thirĩte mũcere kiro ĩmwe warĩ ciringi 70 harĩ kiro ĩmwe. Ũguo through Nice andũ aingĩ mũno nĩ magĩte mawĩra na anake na airĩtu makĩria ya andũ 50% arĩmi othe a Mwea nĩ makoretwo mateithĩkĩte na gĩthĩi kĩa Nice. Nĩ tũkoretwo twĩna customer nyingĩ mũno Nice Digital Hotel kuma rĩrĩa COVID yaingĩrire mweri wa 3 tũkoretwo tũkĩendia 24 hours na tũtirĩ twahinga nĩ ũndũ wa customer ciothe gũkorwo na mwĩhoko na trust atĩ Nice nĩ theru na nĩ maramenya kwĩna standard ĩrĩa hagĩrĩire ya ũtheru na nĩ mambĩte gũtwĩhoka customer igakorwo itiranyiha tũgakorwo customer no kuongerera irathiĩ ikiongererekaga na nĩkĩo ta rĩu wako ta supermarket niĩ ndĩ na 3 na nĩ ndĩrongereire ya kana gĩtũmi nĩ rĩrĩ customer tondũ ndĩrona irathiĩ ikiongererekaga. Petrol station ndĩrarĩ na ĩmwe nĩ ndĩrongereire ĩngĩ. Nice Rice Millers rĩ nĩ kuongera ndĩrongereire tondũ rĩrĩ ndĩronire andũ arĩa mararĩ kuo rĩ matiraiganĩra kũrĩa marendagĩria kũrĩa ndĩramaigagĩra mũcere tondũ customer nĩ cingĩhire tondũ no irakĩgĩra ciumĩte mĩena na mĩena rĩ still no ndĩrongereire nĩguo o mũndũ akorwo nĩ ona kũiga mũcere gwa kũigana na mũcere wao ndũnathũka ũrĩ nja na njĩra ya kurĩrwo nĩ mbura. Kũrĩ arĩa nao mena mĩkawa rĩ
murimu uyu wa covid ri no tuhote kunina na njira nene tungitikira aria maraingira thiini wa mikawa itu makamba magathimo temperatures na magacoka magethamba moko magitonya na waiters yaitu tondu nio maranyita maracokia stage na maranyita mathani na ikombe ri na ndui uyu nake ukunyitite ari customer thani yo kana gikombe kiu nake kana kumite athibitari ri customer acio mangituika magwithamba ri na waiters acio matuike agwi sanitize moko ri tondu na stage no marange macokeria ri no tuhote kunina biu murimu uyu wa corona no korwo tari hamwe na ithuĩ bũrũri-inĩ ũguo andũ a mĩkawa nĩ wega twĩtĩkĩre tũnyitane hamwe na nĩguo tũhote kwĩhoka nĩ customer citũ tondu onao no mararora na makona harĩa hena ũtheru. Ũgĩtonona ciana igĩtigĩrwo biacara nĩ aciari rĩngĩ ũkona biacara ĩrĩa yagwa nĩkĩ gĩkĩ ũmathomithagia atĩ mũthenya ũmwe ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkũmatigĩra biacara ĩyo nĩ ĩkahota gũthiĩ na mbere kana tũrĩonaga Nice Digital City ĩgũthiĩ na mbere na kũrũgama ũrĩa hana kwa ihinda rĩrĩ atĩ ĩrĩ moko-inĩ maku? Niĩ ndĩ mũhũri wa biacara kũrĩ ũndũ ndambire ngĩũhĩga ngĩmenya nĩ ndamenyire biacara cia Africans rĩ itithiaga kũrĩ next generation na itithiaga kinya kũrĩ third generation. Biacara nyingĩ cia hĩndĩ nĩ thomete nacio maũndũ maingĩ na ngatuma ndũgũ no hĩndĩ na ngaruta biacara no hĩndĩ na ngathoma maũndũ maingĩ mũno. Biacara cio hĩndĩ nĩ ithiaga kinya 5th generation. Niĩ na niĩ rĩ kuma rĩrĩa ciana ciakwa ciarĩkirie university irĩ ithatũ rĩ tondũ hakĩrĩ mũirĩtu na anake erĩ rĩ gũtirĩ mũndũ wanathiĩ kũria wĩra kũndũ. Ũrĩa ndekire ndambire ngĩmatwara attachment ngĩmatwara kambuni cia arata akwa na nduka iria nene cia arata akwa makĩhota gũikarania na aruti a wĩra na makĩhota kũmenya ũrĩa wĩra ũrutagwo. Rĩrĩa mokire thutha wa attachment thutha wa mwaka ũmwe rĩ twarutire wĩra nao na hingo ciothe onao matiagaga andũ a kũmathũkia kũmera wĩra wa ciari nĩ ũkombo no niĩ nĩ ndĩmohĩgagia ngamera atĩrĩrĩ wĩra ũyũ tũraruta rĩ nĩ wanyu na inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ mũgakorwo mũrĩ ene ũrĩa tũkũruta wĩra na kĩo rĩ tondũ ndigũtũra ndutaga wĩra ũyũ twĩna mamiguo rĩ mawĩra maya magakorwo me manyu no inyuĩ mũkagayana. Ũguo nĩ marutaga wĩra onao mena mwĩrĩgĩrĩro mena mĩcara o ta andũ arĩa angĩ. Ona niĩ ndĩ director wa Rice Millers na Nice Digital City rĩ ona niĩ ngoragwo ngĩrĩhwo mũcara mũtumia wakwa akĩrĩhwo mũcara. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩtũma biacara icio ikanakorwo irũgamĩte handũ ha biacara ituĩkage ene rĩrĩa mahurũka tondũ nĩ makuire rĩ nacio nĩ ikuire. Ũndũ ũcio ndũngĩkorwo ũrĩ mwega na ũndũ ũcio nĩ wega andũ a Kenya tũngĩgeria gũcenjia nĩguo bũrũri ũyũ witũ ũrũgame wega. Nĩ ũhotete gũkorwo ũthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ namba nene ya mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ rĩrĩa rĩngĩ nĩ mĩeke kana nĩ andũ igana rĩngĩ wandĩkĩte wĩra-inĩ kuma mwena ũyũ wa Mwea na rĩngĩ wĩiguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũgũcemania na andũ ũkona nĩ marathiĩ na mbere na kũruta wĩra wega na no marathiĩ na mbere na kwĩyaka na njĩra njega? Niĩ ingĩona mwanake wĩna kĩo rĩ njiguaga ngenete na ngaigua kũmwenda na ngaigua kũmũtara makĩria na ngaigua kũmwĩra akinyĩre oro hau. Niĩ rĩ andũ arĩa nyandĩkĩte rĩ nĩ nyandĩkĩte makĩria ya andũ 400 na ta rĩu nĩ ndĩrahingũrire new Nice Rice Millers ĩrĩa ĩrĩ mall ĩrĩa ĩrĩ na petrol station mũkawa supermarket na ngoimĩria andũ barabara hakuhĩ na barabara. Tũkoretwo tũkĩona rĩngĩ andũ aya marakenjia biacara rĩngĩ mũndũ nĩ ũkĩnjia biacara na ĩno arathiĩ kũmĩambĩrĩria Nairobi kana mataũni-inĩ mangĩ. Hihi we nĩkĩ gĩatũmire atĩ wĩcirie no wanjie biacara gũkũ kũndũ tũkoretwo tũngĩta mashinani na rĩngĩ ĩgakorwo ĩgĩkũra? Nĩkĩ kĩu weciririe na ũkĩona wega atĩ kaba kwambia biacara ĩno yaku mwena wa Mwea? Ndekire ũguo biacara iria ndarĩ nacio mbere ciarĩ cia kũrũra cia gũthiũrũrũka. Nĩ ndutĩte biacara cia matatũ nĩ ndutĩte biacara cia marori. Biacara cia matatũ ndakuaga Nairobi Dandora na ndionire mbia kuma Nairobi ngĩthiĩ Uganda transport na Sudan kũu ndakuo ngĩthĩna mũno ngĩona thĩna ũrĩa warĩ mũingĩ mũno ngĩcaria mbeca ikĩgwa. Nĩndonire maũndũ macio mothe ndahota gũkorwo njaragia mbia
ndigite guku ndoimire ngiro ngiona atiriri ndi yake ndi hamwe na maundu makwa mothe ri makorogo mari hamwe niguo ndige gukorwo ndina biacara cia mathire na ndige gukorwo na biacara cia kurura njuke nyandike anake aitu na anake anini niguo ndige ndona ni mona mawira na niguo ndekire na ndithondekete mawira maingi muno gitumi ni riri the last 7-8 years ndambire ngiheo award ni Mwai wa Kibaki akinengere HSE End of State Commendation akinjira we Njiro Mukombozi ni ndakwihoka ni uria we wa Kuria kwa macinani na njira nene na ni ndagutunza ndakunengere HSE na ngikenera undu ucio muno njikarangite ri thutha wa miaka ingi itatu ri Uhuru Muigai wa Kenyatta nake akinengere OGW Order of Grand Warrior tondu naho nindahotire gukorwo ndandika ta andu 300 riu ni thiete kwandika hakuhi andu 500 njetereire ngiheo EBS End of Burning Spear na ngona no wega tondu ndirakuria counties na kwina andu ingi muno tiga matendaga gitango mena mbia nyingi ingi mero nao ni metikire moke na guku counties tukurie anake aitu na iretu aitu tondu ku nikuo uthini uri na matire na mawira tondu othe matingeiganira Nairobi tiga kwaga kwenda kigio miaka 5 yukite Mukombozi ringi kiroto giaku ni kiriko gugithie na mbere ringi urenda gukorwo ukinyite handu ha kiroto giakwa thiini wa miaka 5 ni mawira macio makwa kinya hau makinyite matiagite mathiri oguo ndu wa mbere ni miaka thire 5 ri ndikana korwo na thire wa bengi ona imwe kunaga ringi andu makiuga ringi andu mundu akigia mbeca ringi ithabu riria arahura ni ati ndagokira tene na mundu ndakenda kunoga ringi no igua ona ni nyonaga andu ringi makiandika ati mundu akoria mundu ena ngiri muhuko agire gukira thaa cigana ringi we na mbeca iria we nacio no tongore ukiri naguo ringi muthenya waku wambagiriria thaa cigana ukoragwo hana atia nie muthenya ni uria njui gutire mundu ukona uri indo kana mundu ukona ari munene handu thirikari-ini akoragwo akomete thaa 10 cia utuku nie njukagira thaa 9 cia utuku ngamba ngathie Gichimu kinya thaa 10 ngathie Gichimu ithaa rimwe ngacoka kuma hau ngathoma ngatheti ithaa rimwe ngacoka gukuma thaa 11 kinya thinacara ri ngoro ngithiururuka mawira-ini makwa kurora uria maraire tondu tukorwo twi mathaa 24 aria maroka rucini magiuka ri nie makoraga nginyire tene riu Mukombozi ngwenda tukirikiria ringi mwaka ucio wa 2020 tu summarize uria ukoretwo hana na wendithirie customers ciaku aruti othe aku a wira arata aku na Kenya othe mambura maya mathi gukumega na ringi mwaka uyu wa 2021 tukuingira wina irathimo aria marendorera ngwenda ndimwire mwaka uyu wa 2020 ri ni ukoretwo ri na morito maingi kuri andu ingi muno ni matete mawira mao na andu ingi kuria mandikitwo na andu ingi muno ri nao ri biacara ciao ni ithukite na andu ingi muno ri ni marwarite covid na andu ingi muno makorwo mena mathina ngurani na makiria arimi nao ni monete thina utari woneka tondu thoko ciao cionekaga kuri aria magire mawira na kuri aria biacara iria ciari njega na andu acio biacara ciao itari njega ri ona thoko ciao cia indo iria marari mari matingikorwo makiona ingienda ndimwire mutigakue ngoro mwenyitie na mwiyumiririe na ngaragu eimbaga rireroka guthira oguo murona janjo ni iroimirire immunization ya covid ri ni tuhoe na njira nene mieri 6 itenathira mwaka muku ri
ikora yatukinyira guku Kenya na mwathani atukinyithie niguo njanjo yori tuhote kumiona niguo riri tuhote gukorwo na mwaka muku mwega wa 2021 mutigakue ngoro uria urarutaga biacara uria urari mwandike Ngai ni akumutaithia na ni akuona wira na mwaka muku ni ugakorwo ri mwega gukira uyu uguo mwiroreri wo othe aria mendoreire ri ingemwendithiria thiguku njega ya Christmas na mwaka mweru mwega uria twerekeire wa 2021 na herothi njega na hingo ciothe mungigoka Kirinyaga na muke mweyari ithuĩ nĩ tũmwĩharĩirie thĩinĩ wa thigũkũ ya Kirithimathi na mwaka mwerũ no ũke gũkũ mbeca iria ciothe ũngĩhũthĩra thukũ ĩmwe gũkũ no ũhũthĩre thukũ ithatũ nĩ njũĩ economy ti njega na nĩ tũrũmbũĩtie na njĩra nene mũhuko waku na woka nĩ ũgũkenerera ona entertainment nĩ nyingĩ na nĩ njega na arugi twĩna ingĩ na staffs nĩ ingĩ na nĩ tũkũmwe service ya kũiga indo nĩ Ngai ũheanaga na rĩngĩ ona thabarĩ yakorwo ĩna mĩambato na mĩikũrũko no nginya ũgia wĩhoke Ngai no kĩanjie kũruta wĩra waku na kĩo ũgĩgaikinyĩrĩra atĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩkinya harĩa wendaga mũtũrĩre-inĩ Njirũ Mũkombozi agĩtũhe rũgano rwake na nĩ rũgano rũrakĩonekana biũ nĩ gũkorwo gũgĩkũmĩrĩria gũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ nginya ũgĩkinye harĩa ũngĩkĩenda na ũgĩkore rĩngĩ biacara yaku ona kana kĩrĩa gĩthondeka mũtũrĩre-inĩ nĩ gĩagĩkinyanĩra rũruma rũgano rwake na rĩngĩ no tũgĩthiĩ na mbere na ũgĩthikĩria maũndũ maingĩ na marĩa mangĩgĩtũhutia ngoro na ũgĩthiĩ na mbere na ũgĩtwĩkĩra hinya tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie kaunti-inĩ ya Kirinyaga ona kĩgĩe na mwaka mwerũ wĩna irathimo nyingĩ. Mũrore wa Kameme TV rĩu tũmũrĩke marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa iharo-inĩ na mũbira wa airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ ũkoretwo ũgĩkũra ona gũtuĩka nĩ ũrakũra kahora mũno ũkĩringithania na mũbira wa nyanake. Kĩrabu kĩa Young Angels kuma kũrĩa Makongo Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ airĩtu kuona gĩkoretwo gĩkĩrehe hamwe airĩtu na kũmahonokia kuma kũrĩ ũgwati na merirĩria ma thĩ ĩno. Gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩa Young Angels kuma Makongo Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na kapteni wa kĩrabu gĩkĩ Masenyambura, muoroto wa kwambĩrĩria kĩrabu gĩkĩ warĩ kũrehe airĩtu hamwe na kwambĩrĩria ũndũ ũramateithia. Kĩrabu gitũ twanjirie 2014 tũtiarĩ athaki aingĩ, twanjirie na tũrĩ athaki atano tũgĩũka tũthiĩte nginya rĩu tũkinya harĩa tũrĩ tondũ thaa ici twĩ more than 20 players he timu ĩyo itũ na twĩrĩ ona angĩ anini itũ ithuĩ nĩ ithuĩ anene hena angĩ anini na nĩ tũng'ang'anĩte ihinda rĩu rĩothe tũkoretwo no korwo gũtikoretwo gwĩ kwega ũguo nĩ tũgeretie kũng'ang'ana tũkorwo tũrĩ o hau ta airĩtu kũrepresent airĩtu. Airĩtu aingĩ nĩ mahonoketio kũhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ kuona aingĩ nĩ mahenekaga nĩ ũndũ wa thuti cia thĩ rĩrĩa marĩ ethĩ. Thaa ici nĩ tũgeretie at least twĩna timu ta ithano ũguo mwena wa Makongo cia airĩtu tũmonithie he ũndũ tũngĩka ta airĩtu no to mau to kũhika na kũruta nda kwĩna maũndũ mangĩ tũngĩka ta gũthaka mũbira tuonekane tũrĩ okuo na airĩtu marĩ okuo. Amwe a athaki nĩ monete ũgarũrũku na umithio wa gũthaka mũbira kuona makoretwo makĩnyita itemi mbĩtĩka-inĩ citiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Niĩ ndĩ ta mũirĩtu gũthaka mũbira nĩ kũndeithĩtie gũkorwo ndiranyua ndawa cia kũrebia, gũkorwo ndĩ mũndũ wĩ disciplined, gũkorwo ndĩ mũndũ wĩ busy hĩndĩ ciothe tondũ hĩndĩ ĩrĩa itareka mawĩra ma mũciĩ ngoragwo ngĩthaka mũbira. 2002 up to now ĩno nĩyo CDF ya mbere gũthakithia tournament ya mũbira, koguo ithuĩ tũrĩ akenu mũno. Wainaina wa Jango nĩ atũkenetie na ofici yake. Nyarari ici ciugĩte harĩ mũirĩtu gũkorwo arĩ thĩinĩ wa mathako nĩ arabatara wĩrutĩri mũnene oro ũndũ ũmwe na kwĩheana. Kwa indo ingĩ mũirĩtu abataraga ta mũirĩtu thaa ingĩ ndarĩ indo ta icio nĩ tũgeragia kũmateithia ũrĩa tũngĩona mangĩgĩa no tũtirĩ na ũhoti ũcio no nĩ ithuĩ nĩ tũgeragia gũteithania. Kĩrĩa ingĩka nĩguo timu ĩno itũ ĩthiĩ kũrĩte nĩ kuonia andũ a chance is always bigger. Juu ini ball isi job ni talent. Any place umeenda kucheza
ujui nani atakuspot. Igoro ria maya mothe timu ino ya Young Angels mari na kiroto na mwihoko wa gukinyaneria meririria mao. Nituyone twikuria rugongo twithaka ta Premier athaki to momoe to Harambee Starlet na ngire tukimatumite na nja to ntirakiona ngi ni marathie na nja na tugakona mwihoko munene ati ona ithu no gwito no kume tondora ndi na mwihoko nani no thi na thake. No nyende gukorwo ngithakira timu cia nja cia timu ici nene na mundu ria ngoragwo ndorete ingenda gukorwo take ni Lionel Messi. Akoragwo ari model wakwa, no nyende gukorwo ndi mundu famous take na mundu we talented na soka take. Nyarari cirageria guteithania kuma kuria Makongo Thika kaunti-ini ya Kiambu. Ndeto njega hau. Bunge ya Senate muthenya wa umuthi ni hitukirie biru na iria riu irendekithia ateng'eri aria marenyitikanaga na uhuthiri wa dawa cia kurirukia icoka makoragwo makiheo mahera marito na aria ni hamwe na guikio njera. Ruhonge ruria ruhuranaga na uhuthiri wa dawa thiini wa thi rwa WADA ni rurega kuhe Kenya mukana wa gukinyaniria mawatho matiganite kuona mari thiini wa bara ino kana thiini wa bara ino ya kuhurana na uhuthiri wa dawa cia kurevia na matanya maya na mitaratara ino irabatie gukorwo ikinyanirio mweri wa Dithemba utanathira. Riu bunge ya Senate ikihitukia watho huria gwitikiria riu ateng'eri aya manyitikana magakoragwo makiheo ihera iritu. The stimulants, narcotics, cannabinoids, and glucocorticoids. These are steroids. These are drug-enhancing performing drugs that athletes take to enhance their performance. And the Topic Agency of Kenya, ADAC, which was established in 2016, Kenya having ratified in 2009 through UNESCO, and of course Kenya becoming part of the larger community of protecting the interest of our athletes. Mr. Speaker, from the onset I want to say most athletes, Mr. Speaker, from where I come from, my county is called the source of champions. And I think Senator Wetangula has mentioned quite a names of our legendary there. We have the latest, as he has said, people like Unisum, we have people like Pamela Chelimo, and Consensus Kipruto, the latest Eliud Kipchoge, by the way, Speaker, is my neighbor, and Siringi, but and he's a man who ran under 2 hours under Inos, and more than 500 million viewers and 799,000 streamed live during Inos when he was running last year. Mr. Speaker, I think it is very important that one of the serious issues that has stained athletics in this republic is because of doping. And I think it is the right time that we comply with international standards that have been provided. Rero wa Kameme TV hau neho tugukinyia mohoro maitu na ngakiona inyi mwatinda mukinya ndikira ni mwakenio ni kiheo giki kiria tukihotanite ta Kameme TV ukinyia roreri 200 aria maturumireire kuria mutambo-ini witu wa YouTube matongoretio ni Alex wa Jamii Ishori horodo mwe na Saimo K akina Ndegwa Gathungu Jane na angi aingi reite kugweta ni ngororete imwe cia ndumiriri cianyu. Hau neho tugukinyia mutamburuko wa mohoro muri wa Kameme TV ngikwendera utuko mwega muthenya wa rucio no muthenya tugakorwo tugicemania Ngai enda ugie na utuko mwega na Ngai athie na mbere na gukumenyerera ukimenyagirira na king'uki giki gia COVID-19 njitagwo Kuria wa Gichimu na tuma na ciko njuguna ugie na utuko mwega.